Onjoria mekinyitie thoko-inĩ ĩno njerũ ĩrĩa ĩrĩ hamwe na thitĩnji ya kũrĩa matatũ itanyitwo gũthamirio. Onjoria aya magĩkenerera ithama rĩrĩ makiuga na gũtuĩka mathiĩte nja ya taũni. Onjoria nĩ ũgacĩrĩte makĩria na nĩ marakenera kũruta wĩra kũndũ gũtheru makĩringithania na kũrĩa marendagĩria mbere thoko-inĩ ya Kamũkũnji. Biacara nĩ njega tondũ ona nĩ tũgũrĩirwo mũno cabaci ngũrugĩte kĩndũ mĩtu ĩnana ũguo na ndĩrona ndigĩtie mĩtu tena. Onjoria aya maugĩte thoko ya Kamũkũnji nĩ ĩrarĩ na mathĩna maingĩ amu rĩrĩa kwaura nĩ kũrarĩ na mathĩna maingĩ ma ndoro nyingĩ amu kĩrarĩ kĩharo kĩa mũbira. Gũkũ nĩ megũka na bado gũkũ nĩ megũka kwanja maigua atĩ matiraranga ndoro na matope rĩ atakunja. Nayo thoko njerũ yakĩtwo harĩa harĩ kĩboya kĩa Asian Quarter no ĩgakwo na ikĩro igacĩrithĩtio ũtheru. Kũrĩa rũgongo kũrarĩ na ndoro nyingĩ mũno no gũkũ tũrokire kũndũ gũthiminde na kũndũ gũthaka na kũndũ gũtheru. Cioro nĩ thaka, maĩ nĩ maingĩ na kũrĩa gũtirarĩ na maĩ maingĩ. Onjoria aya nĩ morĩtie aruna ao sekta-inĩ ya ũkui wa matatũ metĩkĩre gũikũrũka Asian Quarter kuona ina thitĩnji ĩngĩiganĩra ngari cia ũkui wa matatũ amu itanya harĩa waki wa thoko ĩno ya Asian Quarter warĩ kwararamia na kũnyihia mũhatĩkano thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ. No tũũrie chairman ngari ciaingĩra gũkonica nĩ kũgera thii cietage harĩa bara nĩguo nĩthiĩ tũmatwarage mĩrigo hau tondũ wakwa cioka gũkũ ũguo cioka gũkua mĩrigo gũkũ twakorwo ithuĩ tũtirĩ wĩra. Gũkĩrĩ ũguo nĩ kũrĩ onjoria taũni-inĩ ya Nyĩrĩ mararigana na ithama rĩa Asian Quarter makiuga wonjoria taũni-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ũgũcoka thĩ no aya a thoko makarigana nao. Ũngiuga ũhoro wa biacara ĩrahanaga rĩ nĩguo gũtikanani tũtikĩendirio tene na andũ mathũkũma. In fact nyuma manarathi ngari ngima na nĩ mathirire andũ arĩa angĩ nora bara mena minji imo kũra igũrũ rĩu nĩ gũthira ĩrathira koguo gũkinya thaa 5 thaa 6 rĩ andũ marakorwo mainũkĩte makagera mĩrigo ĩngĩ na magacoka guo ndigenda. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.